I, Karim Khan. Mwaka-inĩ wa 2021 nĩguo Karim Khan oire mĩhĩtwa ya kũiyũkia gĩturwa kĩa mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC. Solemnly undertake that I will perform my duties and exercise my powers as prosecutor of the International Criminal Court honorably, faithfully, impartially. Thutha wake kũiyũkia wĩra ũcio, Khan nĩegwatĩire ngumo kumana na wĩra wake na makĩria kumana na matua ma kũheana notithi cia gũikia ngono atongoria marĩ gatũ thĩinĩ wa thĩ ta Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu na President wa Russia Vladimir Putin. Ona thengia wa ngumo yake wĩra-inĩ, mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku Khan nĩekorire haceke thutha wake kũgwetanio na riboti ya kwagarara kĩhoto gĩa kuonana kĩmwĩrĩ kĩa mũruti wĩra wa igoti rĩa ICC ũrĩa waugire atĩ Khan nĩamũnyitire na njĩra ĩtarĩ ya gĩtĩo maita maigana ũna marĩ wabici-inĩ, mũciĩ-inĩ gwake o hamwe na thabarĩ-inĩ cia kĩwĩra. Kumana na thitango icio, mweri wa gatano mwaka mũhĩtũku Khan nĩeheririe wĩra-inĩ nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya ũthuthuria kũrĩa ateterithagia atĩ ndarĩ na ihĩtia o rĩothe atabanĩtie. Thutha wa ũthuthuria wa ihinda rĩa mĩeri 18, rĩu kamĩtĩ ya ICC ya amemba 21 nĩeheretie Khan wĩra-inĩ na rĩu agweterera itua rĩa mũthia kuma kũrĩ mbunge ya ICC ĩrĩa ĩkoragwo yũmbĩtwo nĩ amemba a kuma mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, wakiri a Khan nĩmareganĩte na itua rĩrĩ makiuga nĩrĩagararĩte watho, kĩhoto na oho gũtirĩ na wĩra wa kũigana. Miaka ĩrĩ mĩhĩtũku, Khan nĩacerete gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩa atugirwo na ngoga ya gũkũngũĩra wĩra wake harĩ gũteithĩrĩria mbara-inĩ ya kũhukia mĩhang'o ya itoi, na icera-inĩ rĩu nĩho anĩrĩire kwĩyeheria gwake na macira mothe megiĩ bũrũri wa Kenya marĩa mangĩtemanio igoti-inĩ rĩa ICC, na nĩ kumana na ndũgũ yake o hamwe na kũingĩrana mũno na Akenya. Khan arĩ wakiri wa President William Ruto cira-inĩ wa ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 ũrĩa watemanĩtio igoti-inĩ rĩa ICC kũrĩa ahotire kũhatũra President Ruto, ĩndĩ rĩu we etereire kuona kana we nĩ akũhota kũhatũrwo o hamwe na kũhonokio kumana na thitango iria imũng'etheire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.